Thibitari-inĩ mweru wa Gichugu Faragwe mwena wa Gichugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga mirango nĩrĩkĩtie kũhingũrĩrwo aikari arĩa rĩu maramũkĩra ũtungata wa urigitani mweri ũmwe tu thutha wa thibitarĩ kũhingũrwo nĩ gavana wa kaunti ĩno Kameme wa igũrũ. Thibitari wa Gichugu hamwe na wa Kameme nĩ gatagatĩ ka mathibitari 19 marĩa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo ihenya-inĩ rĩa kũrĩkĩrĩria nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa matũra maya nĩ wagunĩka na ũtungata mwega wa ũgima wa mwĩrĩ. Kuma thibitari no yabingũrirwe tũbotete kuona arwaru clients maingi piu na thibitari ĩno nĩ ya free, ndawa ciĩkuo nyingĩ nĩ free of charge, yani gũtikũrĩhĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ya bata mũno tondũ nĩ ĩrateithia ciana cia especially school going children. Nĩ ngenete nĩ ũtungata ũyũ na rĩu mũndũ onoka bandĩraga ndawa ta rĩu nĩ ndabewa ndawa ciakwa cionde na rĩu nĩ ndenuka rĩu kũnyua ndĩna gĩkeno. Tũnyibĩrie thabarĩ tondũ mũndũ aroka waboka rĩkĩrua no kenuka. Ndawa nĩ tũrakĩona mũndũ nĩ arabewa ndawa na tũkenuka tũkanyua ndawa tũkenete. Caroline wa Njeru nĩ mũciari na ekũrehete mwana wake thibitari-inĩ ũyũ na nĩ aratarĩria hau kabere arahũthagĩra ciringi 200 nginyagia thibitari-inĩ wa Kirinyaga nĩguo mwana wake arigitwo, no rĩu ũtungata ũyũ nĩ ũrehetwo hakuhĩ nake. Koretwo tũkĩthiĩ Kirinyaga kana Kambale na tũkabũthĩra mbeca nyingĩ mũno, na rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũrakubĩrĩrĩrio gũkũ kĩa mwathi na rĩu ngũkĩte kũreta mwana wakwa nĩgetha athimwo kiro. Morris Kaburu ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire thibitari wa Kameme augĩte oro mũthenya maramũkĩra arwaru 60 kĩonereria atĩ muoroto wao wa gũtungatĩra mũingĩ nĩ ũkinyanĩire. Since we started, I think for the first 1 week we are able to give services from to more than 500 patients, and that was a great sign to show that they really wanted the facility. Mwena-inĩ wake gavana wa igũrũ augĩte thirikari yake nĩ hotete gũkinyanĩria mũbango wa ũtungata ũgima wa mwĩrĩ ũkinyanĩire kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũrehe thibitarĩ matũũra-inĩ na gũtigĩrĩra kũrĩ na ndawa. Na thibitarĩ ũguo maigua twĩkĩrĩte budget ya kũigana nĩguo gũkorwo na mandagĩtarĩ gũkũ ũguona tũgĩthiĩ na inspection acio nĩmo magakoragwo gũkũ o mũthenya na ndawa nĩ mwaciona tũkoretwo na distribution ikinyĩte o health center iria ciothe cibingũrĩtwe na nĩ tuongereire budget nĩguo gũkorwo na ndawa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gichugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.